Mucemanio-inĩ gatagati ka commission ino thirikari nene na ya kaunti ya Laikipia niguo gwetha njĩra iria njagĩrĩru cia ũhũthĩri wa migunda ya muingi na ya thirikari niguo kumbũkĩte atĩ migunda mĩingĩ nĩ ĩiyĩtwo mũno makĩria mugunda wa county commissioner ũrĩa ũrĩ mwena wa Muthaiga taũni-inĩ ya Nanyuki. Afitha munene wa commission ino gĩtaro gĩa gatagati Abraham Keboi augĩte harĩ eka 32 mugunda-inĩ ũyũ wa Muthaiga nĩ kũhahamĩtwo eka 28 na rĩu maabitha a thirikari marĩ nginyagia hatĩka-inĩ wa kũingatwo nĩ itang'a iria irerĩkana ikoretwo ikĩiya migunda ĩno. In the recent past we were talking about 50 parcels, but we are continuing to discover that the parcels continue going up. As we speak today, we have realized that even the county governor's residence is not safe. Someone has taken some portion of it. Keboi augĩte nĩ megwĩkĩra mukaana wĩgiĩ ũhũthĩri wa migunda ĩno magĩcoka gũkanja taito ciayo akĩũria arĩa makuruhanĩtio gũcicokia kũrĩa hamwe na migunda ĩngĩ ĩhahamĩtwo nĩ wabici nene cia cibũ mwena wa Majengo, igoti rĩa Nanyuki, mugunda wa njera na wa thukuru ya wĩra wa mĩako ya Nanyuki, wabici nene cia kaunti o hamwe na migunda ĩngĩ ya mwanya ya thirikari. Tumeweza kuzungumzia na taasisi za serikali ikiwepo EACC ni kuhusiana na masuala ya mashamba ya serikali kuu ambayo wanyakuzi wamenyakua katika mji wa Nanyuki, Nyahururu na kule kwingine Rumuruti na sehemu zingine, na pengine wakaweza kuuzia watu na pengine kutishia officers wa serikali wahame au wakabomoa nyumba za serikali kama kule Muthaiga. Gavana wa Laikipia Joshua Irogo augĩte ũnyitanĩri ũyũ nĩ ũgũtigĩrĩra migunda yothe ĩrĩa ĩhahamĩtwo nĩ yacokio nĩguo muingi ũgunĩke na tabarĩra iria yatabanĩirio. Tuko na watu wa EACC na hiyo ni kitu kimoja tunafuatilia, tuhakikisha kwamba hakuna shamba ya serikali imeshawahi kwenda kwa mikononi ya wananchi. Na kwa hivyo ikiwa kuna jambo umeuziwa, kuna shamba umeuziwa ya serikali, ni lazima irudishwe. Na tuko na EACC na inajua wao tukishikana pamoja kama vile tumekuwa tunashikana na wao kila wakati wanarudisha mashamba. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma gũkũ kaunti-inĩ ya Laikipia, rĩtwa rĩakwa nĩ Paul Mwaniki.